Situmpungie mkono tafadhali katika jina la Yesu. Situmshangilie Bwana kidogo kwa siku ya siku ya leo. Haleluya. Ningetaka kumkaribisha Baba Askofu Lawrence Kihato ili aweze kutufungulia mkutano wa ibada ya leo. Situmpigie makofi jameni, askofu. Amen. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Mkuu wetu, tunashukuru kwa sababu yako. His Excellency Rigathi Gachagua and Pastor Dorcas. We are so happy for you kwa kukubali kuja hapa Mathioya na kukubali kuja kanisa hili letu ambaye ni la Mabati. Tunafurahia sana na tunashukuru sana. Tunapowaona hapa tunasikia vizuri na tunatarajia kwamba makubwa yatatendeka. Your presence to be here, it is not a small thing. We appreciate you so much. You are most welcome. Ningetaka nifungue na maombi ili tuendelee na ibada. Karibuni sana katika jina la Yesu. Baba wetu wa mbinguni, katika jina takatifu la Yesu, tunasema ni asante kwa ukuu wako na fadhili zako. Tumekuwa tukikuomba kwa sababu ya siku ya leo, na tunakuaminia, tumekuaminia makubwa. Tunasema ni asante kwa kumleta His Excellency and Pastor Dorcas. Tunakushukuru sana kwa kuwaleta pamoja na wageni wetu wote. Pokea heshima na sifa. Maombi yetu yalikuwa haya ya kwamba ukiwafikisha hapa Bwana, tutakushukuru Bwana, tutakusifu. Tuna sababu ya kukusifu, tuna sababu ya kukushukuru katika jina la Yesu. Pokea sifa Bwana. Ibada yetu tuikabidhi mikononi mwako, na tunaomba neema ikatutoshe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba, asante Roho Mtakatifu. Ningetaka tumshukuru dakika 2, tumshukuru Bwana kwa kutuletea His Excellency Rigathi Gachagua na Pastor Dorcas. Tuchukue nafasi ya kumshukuru Bwana. Ambia tu Bwana ni asante. Tumeombea jambo hili sana, tumeliombea sana. Tushukuru Bwana zote, tuseme ni asante. Eh, Bwana tunasema ni asante. Bwana tunasema ni asante. Bwana tunasema ni asante. Asante kwa ulinzi wao, asante kwa ulinzi wao, asante kwa ulinzi wao, asante kwa damu yako ambayo wafikisha leo. Pokea heshima na sifa. Kumbe mambo haya makubwa yalikuwa moyoni mwako Bwana, na ulikuwa umekusudia, ulikuwa umekusudia. Hakuna wa kuzuilia mpango wako, hakuna anayeweza kuzuilia pia umekusudia. Bwana ni asante, Bwana ni asante, Bwana ni asante, Bwana ni asante. Pokea heshima na sifa. Asante Bwana. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Mungu wa mbingu na nchi. Twasema asante, twasema asante, twasema asante. Oh, tunakupa heshima, tunakupa utukufu ni wako Bwana, utukufu ni wako Mesaya, utukufu ni wako. Hakuna awezaye kutenda kama wewe. Anga ya Mathioya umeikubali leo, tutembelewa na His Excellency Pastor Dorcas. Anga ya Mathioya ilikubali. Bwana, tunasema ni asante. Bwana, tunasema ni asante kwa kutukumbuka Murang'a County, kwa kutukumbuka kutukumbuka Kenya yote, kwa kuwa na His Excellency siku ya leo. Eh, tunasema ni asante, tunasema ni asante, tunasema ni asante. Pokea sifa na shukrani. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. May you take your blessed seat, please. Amen. Nataka niwakaribishe rasmi. Karibuni hapa kwetu Kiriaini, Almighty God is us. This is a wonderful. Hii ni kitu ambaye kwa mawazo yetu Haya, sawa. Alright, karibuni sana gũkũ twĩ mwena wa Kĩrĩa-inĩ na nĩ kũrĩa Mũkiũi the former deputy kana gĩtungati gitũ Rigathĩ wa Gachagua nĩ aracerera itũra rĩa Kĩrĩa-inĩ, kanitha wa Almighty, na haha twĩna incoming MP Mathioya constituency, nĩwe tũkwenda tũgeithie. Tumumenye na twire maundu maria bangire andu mathioya na tumenye jeshi ino ihana atia na muthenya umuthi uhana atia. Yes, uhoro waku? Ĩĩ, nĩ kwega mũno. Ehe. Niĩ njĩtagwo Madam CEO Ada Nduta, ndongoragia gĩkundi gĩtagwo Dream Hub community based organization. Tũhũraganaga na njohi njũru na ndawa cia kũrebia, na nĩ tũkenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũcererwo nĩ gĩtungati gitũ, njamba ya rũrĩrĩ. Tũkaigua tũrĩ arathime na tũgakĩmwĩra athiĩ na mbere akinyĩre oro hau, nĩ tondũ nĩ tuonete maũndũ maingĩ atwĩkĩire, makĩria mũno mwena wa kũhũrana na njohi njũru na ndawa cia kũrebia. Ona ta rĩu ũngĩrora, njohi njũru nĩ ĩrathiĩ ĩcokete, no tũrakĩgerania nayo. Ĩĩ, nĩ tũgũkena mũno mũno nĩ tondũ nĩ tũmenyete nĩ agerete maũndũ-inĩ maritũ. No nĩ ngwenda kwĩra njamba ya rũrĩrĩ, gĩtungati gitũ Rigathi wa Gachagua, atĩ thahabu ĩrĩa njega ĩgeragio mwaki-inĩ, na wona yagerio mwaki-inĩ yumagĩra ĩrĩ thahabu njega. Nĩ arĩ mĩeri ĩrarĩ ho hau kabere, hararĩ ho tũratũrĩte mirimani nĩ ũndũ wa macira, na rĩu thaa ici Rigathi wa Gachagua nĩ atuĩkĩte njamba nĩ tondũ nĩ eyũmĩrĩirie. Kinyĩra hau, mwana witũ, na karonda ka mwene gatimũiragia ngoro, na nĩ tũkwendete. Niĩ nĩ njemanĩtie nawe igoti-inĩ maita maigana ũna mũkĩgeria kũbuata kesi ya mũthuri ũyũ twendete, na oho ngakorwo gũkũ mwena wa Mathioya ndacera ngona ngaigua ngumo yaku na maũndũ wĩkĩte. Nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo ũgĩciria atĩ no ũingĩre na ũtuĩke wa gũtongoria Mathioya? Kĩndũ kĩmwe twĩkaga nĩ atĩ twanyita njamba njĩthĩ kuma ũkombo-inĩ wa njohi, twamaruta, nĩ tũtwaranaga nao karũgendo ga gũtigana na njohi, tũkamathomithia, na wona metĩkĩra ngamatwara kothi-inĩ cia moko, kothi cia thitima, kothi cia plumbing, na kuonio gwaka nyũmba, kũhũthĩra carpentry and joinery na maũndũ matiganĩte. Oho atumia matitigagwo na thutha, nĩ tũramaruta gũtuma njuĩrĩ, gũthondeka indo ici cia beads na maũndũ kũruga wega nĩgetha matuĩke ma caterers. Ũguo reke njuge andũ aitũ matiranyua nĩ tondũ wa kwenda, maranyua nĩ tondũ wa kwaga wa gwĩka, na nĩkĩo nyonete nĩ nguona nĩ wega Ngai angĩndeithia na nĩ ngũteithio nyite gĩtĩ gĩkĩ kĩa Mathioya, ndũgame ta mũjumbe nĩgetha nduĩke mũtũmwo, no tithiage kũrĩa gũtuĩka mũheshimiwa andũ mokage kũhurĩra iratũ. Nĩ njũĩ nĩ njũĩ Mathioya nĩ kũrutĩtwo wĩra, no tũtirĩ tũrakinya harĩa Ngai endaga tũkinye. Tũkũnyitithania andũ othe arĩa magathurana na matagathura nĩgetha tũrutĩre wĩra, tũrute wĩra hamwe, na nĩgetha Mathioya itũ ĩtũkie kĩharũ kana tũkĩre. Madam CEO angĩingĩra gũtuĩka mũjumbe wa Mathioya, andũ othe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya magokaga kwĩrorera Mathioya, nĩ tondũ niĩ one of my main manifestos nĩ gũkorwo atĩ gũtirĩ gacĩra gatagakorwo na rami, na ningĩ njamba njĩthĩ kuma ũrĩa watiga warĩkia cukuru nĩ agakorwo arĩ na ũndũ areka. Akorwo nĩ ũhoro wa atumia, makonio ũhoro wa gwĩkĩra mbeca mĩhuko na kũhũrana na ng'aragu. Kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno, na rĩu ngoretwo ngĩmaruta ũhoro wa gũthondeka indo ta uji power, kũhũthĩra kĩrĩa akorwo kũnyitithania kĩa mũturi na ya karengo, kĩrĩa kĩingĩ kĩa mũtu ka mũtu kĩa mũturi tũgatwara ya karengo. Rĩu Madam CEO araruta as a bridge between, interlink between Mathioya, within Mathioya constituency. Ĩĩ, na nĩ ngenete, nĩ nyonete umithio, ĩĩ. Ngĩrora thutha waku nĩ ndĩrona atumia na athuri na anake na othe ndaigua makiugĩrĩria nĩ gũkorwo nĩ mateithĩkĩte. Niĩ itanakũmenya, ndambire kũmenya nĩ wega ngĩonie mwĩroreri, ndambire kũmenya ka 50 gaka kena cũcũ witũ na kĩnjĩra he mũtumia ũramabundithia. Nĩguo, nĩguo. Tũkĩrwo thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra, angĩkorwo nĩwe mwene wĩra ũyũ rĩ, ũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra andũ a Mathioya. Na Ngai wa muoyo akũhotithie mũno makĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha kĩrĩa-inĩ rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ tũra expect kuona? Ũmũthĩ nĩ tũra expect njamba ya rũrĩrĩ, gĩtungati gitũ na gĩtungati witũ, atũnyitithanie makĩria, nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũmũnyitĩrĩire, atũhe ciugo cia mwĩhoko, tondũ Wanjikũ nĩ arathiĩ ũguo akorwo nĩ hinya na akaga mwĩhoko, akarigwo kũrathiĩ atĩa. No nĩ tondũ nĩ tũĩ Ngai nĩ akũmũhũthĩra na nĩ amũhũthĩrĩte, nĩ tũramenya nĩ agũtwĩra maũndũ mega. No gũkorwo kũhoteke mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kũrĩ mũndũ gwake akũrigĩtwo agwĩka atĩa, nĩ arorera athikĩrĩria kameme na TV, akona ũrĩa kũrathiĩ, akaigua ciana ikaga gĩthomo, thibitarĩ andũ makaremwo nĩ kũrĩha, no nĩ tũĩ nĩ agũtuonia njĩra, na nĩ tũrehoka Ngai atĩ nĩ akũmũhũthĩra atũtware o ũrĩa Musa arigirie ciana cia Isiraeli iria-inĩ itune. Ti atĩ kĩrĩa akũhũthĩra, ithuĩ tũkuga ya ithuĩ tũkuga ahũthĩre kĩrĩa enakĩo moko atuonie njĩra, na ithuĩ tũhũthĩre kĩrĩa agũtũnengera na kĩrĩa twĩnakĩo moko nĩgetha tũkinye kũrĩa Ngai endaga. Nĩ thabarĩ-inĩ tũrĩ. Madam CEO, nĩ njũĩ kũrĩ andũ erũ a Mathioya arĩa rĩngĩ mataikaraga gĩikaro-inĩ gĩkĩ na maiguĩte ngumo yaku, nĩ tondũ tarĩu nginya kĩndũ ta gĩkĩ kĩnyitwo nĩ mũtumia gĩkĩ ũcio nĩ kĩondo gĩthaka. Gĩkĩ tũrenda kũnengere maitũ witũ. maitũ Dorcas nĩ tondũ nĩ arũgamĩte na boy child, nĩ he's a boy she's a boy child ambassador. Tũrenda kũmũhe kĩrĩ kĩheo na nĩkĩo onakorwo nĩ agũka nĩ tũrehoka nĩ agũka nĩ tũkũmũnengera nĩgetha athiĩ akĩririkanaga atĩ atumia a Mathioya nĩ marekĩra mbeca mĩhuko na nĩ merutĩire. Marabatara o kũnyitwo njara nĩ mũndũ, manyitwo moko na magwe moko-inĩ mega, tondũ onakorwo ona mũhandi wa mbeũ, mbeũ ĩngĩgwa moko-inĩ moru, ĩgwe mũthanga-inĩ, ĩgwe mahiga-inĩ, ndĩngĩmera. Ofici ya Madam CEO ĩkũ na mũndũ angĩenda kũmũkinyĩra angĩmũkinyĩra? Madam CEO ahũrana o ũguo ndauga, ahũranaga na njohi njũru na ndawa cia kũrebia, akarora kinya underlying issues, agathiĩ agatwara, akaria na ikundi cia atumia, o mũndũ wothe ũngĩenda kũnyita. No njuge gĩtugĩ nĩ ndĩ na wabici nene mũno ĩrĩa ngahingũra mũthenya wa Aramithi harĩa nĩ tũkahingũra kothi cia gũtuma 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 already nĩ kũrarĩnjĩstwo andũ merute gũtuma njuĩrĩ, merute gũtuma nguo ona ta ĩno njĩkĩrĩte Madam CEO ekĩraga ona kĩbeti gĩakwa nĩ atumia a Mathioya, nguo ĩno kitenge gĩkĩ gĩtumĩtwo nĩ atumia a Mathioya. Ũguo nĩ tũrenda kũrehe cottage industry within Mathioya, tũrehe atĩ ithuĩ andũ aya mena ũmenyo mũingĩ mũno haha ũngĩaka ũngĩnenga haha hena mabundi, haha hena mabundi ma sofa set. Ũmũthĩ Mathioya itũ kĩrĩa twĩnakĩo kĩingĩ mũno nĩ maĩ, na wathiĩ wa haha wa Rugara gũtirĩ maĩ. Mathioya ĩrĩ 100 meters kuma harĩa rũĩ rũrĩ na kũu maratahia marataha maĩ na kamũtũngi. Ũguo kĩndũ kĩa mbere kĩngĩ itanariganĩrwo nĩ atĩ to make sure andũ mĩciĩ yothe nĩ yagĩa maĩ na nĩ yagĩa thitima. Ũguo gĩtungati witũ no twende mũno Rigathi wa Gachagua ũngĩtũrorera ũndũ ũcio kũndũ ta wa Rugara nĩ kũndũ andũ acio marokaga tene gũthurana no matirĩ na maĩ. Kũrĩa kũngĩ wa Rugara wa Rugara ĩrĩ kĩru ĩrĩ kĩru ũhoro ũcio wa maĩ wĩkĩrwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ andũ aya mena hinya na andũ aya marabatara o kuonio njĩra, marabatara ignition key. Aya nĩ andũ mangĩrutĩra wĩra, tũtige kũmatua tuo ũguo atĩ matirĩ na mwerekeo, tũmonie njĩra na nĩ makũrũmĩrĩra. Gĩtungati witũ nĩ tũkwendete. Thank you. CEO, ũmũthĩ nĩ tũreterera gĩtungati gitũ nĩwe Rigathi Gachagua, na o ũmũthĩ ũyũ Murang'a our Deputy President Kithure Kindiki arĩ o gũkũ. Ĩ hihi no ũtũhe rĩciria rĩaku kũrĩ ũndũ ũcio? Sorry? Ũmũthĩ nĩ tũreterera gĩtungati gitũ nĩwe Rigathi Gachagua, na ũmũthĩ ũyũ Murang'a wa current Deputy President arĩ o gũkũ nĩ aroka mũcemanio wake. No ũtũhe rĩciria rĩaku rĩgiĩ maũndũ mau? Reke njuge rĩciria rĩakwa ũhoro wĩgiĩ gũkorwo atĩ nĩ aroka gũkũ the current. Andũ aya tũkũmenyita ithuĩ tũtingĩgayania bũrũri wa Kenya na tũtirĩ hĩndĩ tũgetĩkĩra mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro, na rĩu nĩ mahinda ma ngano na thawani ikũranĩre. Ngano na thawani andũ aitũ ikũranĩre, ndũkanae kuoya kĩndũ ũikĩrie ũrĩa ũngĩ ihiga. Reke tũthikĩrĩrie no Wanjikũ thaa ici nĩwe wĩna gũtua cira. Niĩ ingĩenda tu tũthomithie, niĩ nduĩte matua gũthomithagia Wanjikũ harĩa hothe ndathiĩ nĩgetha Wanjikũ maumĩrĩra nĩwe ũkamenya ũrĩa gũgathiĩ. Mũndũ oka kwendia kĩrĩa kana kuga ũhoro ũrĩa angĩteithia Wanjikũ nĩ athikĩrĩrio. Rekei tũnyitane andũ a Ngai. Sawa sawa. Thank you. Thank you nĩ mwakĩiguĩra ũcio nĩ Madam CEO the incoming Mathioya MP na maũndũ marĩa akorwo akĩrĩra andũ a Mathioya, na no tũgũthiĩ na mbere tũkĩaragia na aikari a gũkũ Mathioya no matwĩre atĩrĩrĩ, tondũ mũthenya ũmũthĩ maroneka mena gĩkeno kĩnene mũno rĩ, mabangĩte atĩa kana marenda kũigua atĩa. Reke tũrĩ na mamu wĩ haha. Mam. Hello. Ũmũthĩ wĩ smart mũno. Thank you. Ĩĩ. Ũra expect kuona maũndũ marĩkũ kũigua atĩ mũnene witũ kana Rigathi wa Gachagua nĩ aracerera itũra rĩrĩ ritũ? Ithuĩ gĩkeno gitũ nĩ kũigua nĩ aroka gũkũ gwitũ ka Mathioya. At least na tũmuonie atĩ tũtirĩ tũragũagũa, tũtirĩ tũranogio nĩwe. Ona anogia andũ arĩa angĩ ithuĩ gũkũ gwitũ no tũmũnyitĩte guoko na tũrĩ thutha wake. Na nĩ tũrakena nĩ marĩa mothe ekĩte, tondũ nĩ ekĩte maũndũ ndarĩ hĩndĩ ũngĩkorwo wĩna maũru mothe na mawega mothe, gũtirĩ mũndũ 100%. Koguo Rigathi rĩ nĩ witũ na no nginya twĩke atĩa, no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ kũiga thayũ. Ũndũ ũrĩa ningĩ imisa andũ mũno nĩ kũiga kĩ, nĩ kũiga thayũ. Andũ matige gũikanĩria mahiga, andũ matige kwĩrana ciugo njũru. Mũtongoria umaga kũ? Na igũrũ. Na igũrũ. Koguo rĩ Rigathi arĩ ho ta gĩtugĩ gĩa kĩ, gĩa Gĩkũyũ. Nĩ gĩtugĩ gĩa Gĩkũyũ na no nginya tũmũnyitĩrĩre. Thank you. Yes. Reke njĩre na mamu ũngĩ wĩ haha kamũira njarĩtie na wanaume nĩgetha tũkorwo tũrĩrĩ. Mamu wĩ smart mũno. Thank you. Nĩ ũkire kĩrĩa-inĩ nĩgetha ũtuĩke wa kwĩyonera mũnene witũ Rigathi wa Gachagua. Rĩu rĩ Rigathi wa Gachagua kwĩ ndĩrahũranaga na njohi. We nĩwonete maumĩrĩra ma njohi? Ĩĩ nĩ nyonete maumĩrĩra ma njohi. Kũhana atĩa? Ground nĩ njega Ĩ. na nĩ kwega mũno tondũ andũ aitũ othe arĩa maranyuaga njohi nĩ marĩkĩtie ona kũgarũrũka mũno na toguo Madam CEO agĩtwĩra nĩ akoretwo akĩtũmatwara rehabilitation centers na ũndũ ũcio nĩ ũtũkenetie mũno tondũ njamba citũ nĩ ironeka ona nĩ icokete nginya wĩthĩ na kwĩna ona ciana nyingĩ rĩu tondũ Rigathĩ nĩ arĩkĩtie kũhũrana na njohi na nĩ tuge gwitũ Mathioya nĩ thirathiru. Ĩĩ. Ah, thank you, ma'am. Ground nĩ ngenu. Reke twari na baba wĩ haha nake tũigue atĩrĩrĩ, arũgamĩrĩre athuri. Ũhoro waku, baba? No mwega mũno. We wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Steven Wanjaũ kuma kuu madam akuaga kora wa rũgara. Na kĩrĩa ndakena mũno nĩ gũkora madam CEO akĩaria haha akĩgweta itũra rĩu rĩa wa rũgara rĩtirĩ maĩ nĩ ma hau auga nĩ hega. Njoke njarie nĩ ũndũ wa mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩrahota kwĩrutĩra wĩra ona ndũngĩrona andũ gũkũ. Nĩ arĩtie ũhoro wĩgiĩ kahũa mũno tondũ nĩko tũrĩaga. Na kĩrĩa kĩna bata mũno thĩinĩ wa Mathioya, ithuĩ tũtikoragwo na mũmbunge tondũ mũndũ watũtongoretie wega gũkũ hingo ya Mathioya, hingo ĩrĩa twarĩ kuo, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Pilot. Rĩu ũyũ tũrathurire gũkũ na ndũngĩmuona gũkũ ona gũtirĩ ciĩko ĩkĩte. Kĩrĩa kĩngĩ ngwenda kũgweta nĩ atĩ njohi ĩyo ũraigua ĩkĩgwetwo ti njohi ĩkoretwo ĩrĩ njega thĩinĩ wa irabu ici cigĩtwo gũkũ. Rigathĩ nĩ ageretie kũhũrana nacio ona ingatwo kũrĩa. Rigathĩ no aratũrũĩrĩra tũkorwo twĩna thayũ, no kĩrĩa ingĩenda Rigathĩ angĩũka ũguo akinyĩrĩrie ũhoro wa mũrĩmi wa kahũa na macani na makondo maretwo ma haci tondũ mau no mangĩhe andũ mbeca. Kĩrĩa kĩngĩ nĩ iria. Iria nĩrĩo rĩteithagia andũ mbere ya kahũa tondũ iria rĩrĩ mũndũ atwara mũico wa mweri nĩreronera ciringi ciake 40 ararĩhwo na ciringi 43. Wa kerĩ, iria rĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩkiuma kuma ciringi 60 lita. Gĩtũmi nĩ kĩ? Ũngĩthiĩ gwetha mahuti maya harĩa ũramagĩra wĩirama ona nĩ ũranogona ng'ombe ĩyo ĩtarĩ hũ kana nĩ maheni andũ aitũ. Rĩu rĩ, niĩ nĩ ngwenda harĩ o handũ hangĩ ngũgweta ũguo madam CEO auga nĩ arahingũra kũrĩa gĩtugĩ handũ andũ magũthiĩ wũirama korwo no hote kũnyita andũ na matware hau twarie ma handũ hau no hakorwo he hega mũno tondũ nĩ akũhota gũthomithia andũ aya mabundi matũraga gũkũ mariĩraga gũkũ. Koguo niĩ kĩrĩa ingiuga, mbeũ njĩthĩ ĩcoke ĩkĩrwo mũtaratara-inĩ tondũ rĩu mwana wakwa aroka kũnjĩtia mũgũnda kũrĩ kawoci gũkũ kũrĩ maũndũ maingĩ. Koguo nĩkĩo ndĩrenda kuga na njĩra nguhĩ, madam CEO akinya ikinya rĩu nĩ tũgũteithĩka. Thank you. Alright, ũguo nĩguo maũndũ mahana no tũrathiĩ na mbere na tũkĩaria na mũjeshi wĩ haha. Rĩu mũthuri ndũgĩcoke haha thutha hanini. Wĩ sawa? Ndĩ sawa. Wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Andrew Wahome Nyuri. Rĩrĩ nĩ itũra rĩaku, mũthuri? Ona haha nĩ hakwa. Kaĩ ũkĩrokeire kanyamũ kanini? Niĩ kĩrĩa ingĩenda kuga rĩ, Amba ũnjokerie kĩũria. Eh. Ko kĩrokeire kanyamũ kanini? Kanini ti koru. Niĩ Kiuge rĩu ũrenda kuga. Kĩrĩa ingĩenda rĩ, Gachagua nĩ ahũranĩte na njohi na Gachagua ahũrana na njohi rĩ, auma thirikari-inĩ rĩ, njohi harĩ ingĩ iroka tũtoĩ. Hey, Nĩwanyita? hey. Aha. No niĩ nguga atĩrĩrĩ, njohi ĩtarĩ BAT ĩtakunĩkĩtwo na BAT, eh, rekai tũmenye nĩ atĩa. We rĩu ũnyuaga ĩkunĩkĩtwo? Ĩgakunĩkwo. Niĩ ndingĩtia kanuthu tondũ kanuthu nĩ koru. Kaba ĩrĩ ĩkunĩkĩtwo na ĩgekĩrwo njohi. No rĩu rĩ, kwĩna marigũ, kwĩna, oh, sorry, Nĩ sorry, sawa. sorry, sorry. Nĩ sawa, nĩ sawa. Kwĩna marigũ na kwĩna njohi ingĩ iretwo, no Gachagua nĩ ahingĩte wĩra ũrĩkũ? Rĩu rĩ, niĩ ngoragwo ndĩ mkulima na niĩ gũkũ kĩrĩa-inĩ nĩ nyendagia ndũma, mathibinanji na mathũkũma. Nĩwanyita? Rĩu rĩ, andũ arĩa mena harĩa kĩanda rĩ, arĩa marĩmaga indo icio rĩ, kaĩ mũtangĩmona? No tũkũmacaria, no rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, we gacohi gaka rĩ, rĩu ũrutaga wĩra rĩu ũguo ũhana ũguo wambĩte kũhũra kĩrĩa kũruta roko? Roko ndirutaga tondũ indo nĩ gwĩtio njĩtagio. Ta rĩu nĩ nyendetie indo cia 6000. Kĩroko gĩkĩ? Kĩroko Ah, we ũkĩrĩ gĩkĩ. mũhũnu. Niĩ ndacoka mũgũnda na ndacoka mũgũnda rĩ, ng'ombe ciakwa ciĩho. No akĩnjĩra Nĩwanyita? no aringa kanyamũ kanini rĩ. Ũgũkĩaga gũkĩringa nĩkĩ? Na mbeca nĩ ciaku. Na mbeca nĩ ciakwa. Rĩu nĩ ũkũhota gũthiĩ gũtindĩka wĩra ũhana ũguo? Niĩ ona andũ me mũgũnda, ũmũthĩ nĩ Sunday, rũcio njagĩrĩirwo andũ acio 6. 6 makorwo me mũgũnda. No njohi rĩ, nĩ yambe mũthuthurie, mũthuthurie njohi ĩno. Gachagua nĩ aninĩte, no rĩu rĩ, nĩ njoku kuongea ukweli. Thengiũ nĩ kwaria ma. Kuongea ukweli. Ndũkarĩre mũthuri Nĩ njoku. tondũ ndaigua nĩ waturwo. Ũngĩona njohi ya ciringi 50 rĩ, 5 rĩ, 5 rĩ, nĩ njoku. Tamba ũcoke haha. Na nĩ mbeũ njĩthĩ tũrenda kũhu. Kawakĩrakara mũthuri, ndũkarakare, ndũkarakare mũthuri. Ũguo nĩguo ndauga. Njohi nĩ njoku. Njohi nĩ njoku. Koguo macibũ na arĩa me gũkũ moe ithenya rĩu tondũ nĩ kũnina njeci. Wega, jeshi nĩ thiru. Jeshi nĩ thiru. Bas, tũtirĩ ũndũ tũkuongerera acio nĩ andũ a kĩrĩa-inĩ nĩo mararia ũhoro wa ma auga njohi nĩ njoku. Kwarĩa njohi nĩ njoku. Nĩ njoku mũthuri. Nĩ njoku niĩ ndĩraka harĩa kũrĩa harĩa kamũbaũ-inĩ kũu nĩ gwakwa. Kũu nĩ gwakwa. Kũrĩa mũbaũ-inĩ hau nĩ hakwa. Hau nĩ waku. Hau nĩ hakwa. Mũthuri nĩgetha ũkĩhota kũharĩkia wega na thayũ rĩ, ndũkĩambe ũtigane na kau kanini. Njohi ĩgĩũkira nyingĩ. Rĩu yoka ũnyue. Yoka ũnyue. Rĩu rĩ, twerirwo nĩ Gachagua atĩrĩrĩ, tũnine nuthu ya njohi, tũnyue ng'ima, nĩguo. Gachagua nĩ augire ũguo? Ĩĩ, mena mũndũ ũyũ, no Gachagua nĩ anine njohi ĩrĩkũ? Njohi ĩyo nĩ anine, no njohi kĩrĩa-inĩ nĩ njoku, ũngĩkorwo na 50, ũngĩkorwo na 100, wĩ mũrĩu. Sawa sawa. Gĩcoke kũrĩ acio me mũgũnda mũthuri na maũndũ magĩrĩre, nĩ sawa? Ĩĩ. Haya, thank you. No njohi nĩ tũnine. Wa mũico twarie na youth wĩ haha atũmenyithie we wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Elijah Mũgane. Niĩ ndongoragia ikundi cia youth gũkũ Mathioya. Na wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ madam ũcio ũkũrũgamĩte haha wĩtagwo Madam CEO. Tondũ nĩ ageretie mũno kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ na technical courses. Tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrakinyĩte handũ yagwa kĩgeranio gĩa form 4 magatuĩka ma gũikara mĩciĩ-inĩ. No Madam CEO agĩũka na project njega ya kũmahe subsidies rates cia gũthoma kothi cia moko, akanyita technical course, na rĩu nĩ makoretwo me mabundi nĩ marerũgamĩrĩra. Wa kerĩ nĩ akoretwo akĩoyerera maũndũ megiĩ mĩthako na mĩbango mĩingĩ mĩingĩ aratwĩrĩra. Wa kerĩ ingĩenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ njohi ĩyo yagwetwo haha. Wa mbere mwanake rĩrĩa gũkĩra akanyua njohi wĩra ndangĩhota. No njoke handũ hangĩ ũcio agweta njohi njũru. Tondũ kũrĩ njohi ĩkĩnyuagwo na wĩigĩrĩrĩki na ĩkanyuo mũndũ akĩrĩkĩtie wĩra, ĩyo tũtirahũrana nayo. No gĩkundi gĩkĩ kĩa Dream Hub ũngĩrora nginya reflector ici cia Dream Hub ũrĩa ciandĩkĩtwo thutha, ciandĩkĩtwo pombe na acha. Tondũ rĩrĩa wĩ mũrebi gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gũtindĩka mbere. Na rĩu niĩ ta Elijah Mũgane kũgerera gĩkundi kĩa Madam CEO tondũ nĩ coordinator wa youth nginya kũu, nĩ ngeretie mũno kũnyitĩrĩra youth maume ndawa-inĩ icio cia kũrebia. Tondũ rĩrĩa tũrathiĩte kũrĩa mwena wa Gĩtugĩ tũgĩetha andũ mangĩthiĩ kũruta wĩra, twambĩte tũgakora andũ anake marebete mũno. No rĩu warora anake aya ũrona angĩ mekĩrĩte reflector ici ci gũkũ ũguo, nĩ andũ matigĩte njohi na magacokia nginya mĩciĩ, tondũ rĩrĩa mũndũ arakĩnyua rĩ, nĩ ũkuona ta tũkũgĩa natharĩ. Natharĩ cirathiĩ gũthira. Natharĩ nĩ gũthira irathiraga. Tũgatigwo na thukuru ici nene, na ũmenye korwo rũru rũtarĩ njaũ rĩ, to kũhuka rũkĩhukaga. Koguo njohi nĩ ingĩhoya mũno, Rigathĩ Gachagua nĩ arageretie mũno rĩrĩa ararĩ gĩtĩ-inĩ kũrũa nayo. No kuma ume hau nĩ tũrarigwo mũgĩka ũkĩte atĩa njohi ngananie cigakorwo cigĩkinya matũra, waigua ũcio uga atĩa? Wĩna 100 nĩ wĩ mũrĩu. Alright, nĩ mwakĩrĩkia kwĩiguĩra.